Amũkĩrai ngeithi ciakwa hwainĩ wa ũmũthĩ o harĩa hothe mũrĩ, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ mwatinda wega. Nĩ ndacokereria oro rĩngĩ o ta ũrĩa ndĩramwĩrĩire atĩ nĩ ngũka kũmwĩra nĩkĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũnyua, nĩ smoothie ĩrĩkũ mwagĩrĩirwo nĩ kũnyua mwĩ ta arũme kana mwĩ ta atumia, nĩ smoothie ĩrĩkũ mwagĩrĩirwo nĩ kũnyua, nĩ juice ĩrĩkũ mwagĩrĩirwo nĩ kũnyua nĩgetha muongerere feelings cianyu kana nĩgetha muongerere mayũ. Tondũ mĩciĩ ĩna mbu, ndikũmwenda kũmũhenia mũciĩ ĩna mbu nĩ tondũ wa kĩ? Atumia nĩ maremetwo nĩ kũhe athuri ao, athuri nao nĩ maremetwo nĩ gwĩka atumia ao, mĩtĩ nĩ yaregire gũkia, atĩ ona ũngĩũkia no ũkirie seconds ũgacoka mũtĩ ũkahora, ũkaingĩra thĩiniĩ mũtĩ ũkahora. Ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa juice ĩrĩa ũngĩnyua kana smoothie ĩrĩa ũngĩnyua nĩgetha yongerere mayũ. Njoke haha no ngwarĩria ũhoro wa atumia, kĩrĩa kĩratũma atumia aingĩ marege sex kana kĩrĩa kĩratũma athuri atumia aingĩ maigue matirenda gwĩkwo. Na itanambĩrĩria nĩ ndĩrakwĩhoya na gĩtĩo ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona weka ũguo rĩ, nĩ ngũkena mũno na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũnũmĩrĩra, nĩ tondũ wa kũ follow, kũ like na gũ subscribe, nĩ tondũ wa gũ share. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. I don't take anything for granted tu Ngai amũrathime mũno. Ndĩmwĩraga nĩ ndĩmwendete mũno na mũngĩrĩ hakuhĩ nani rĩ, gũtirĩ mũndũ itangĩhagi, no tondũ rĩu ndingĩmũkinyĩra rĩ, ndĩmwĩraga mwamũkĩre hugs ciakwa o harĩa hothe mũrĩ. Nĩ ndoka oro rĩngĩ na wendo mũnene mũno nĩ ũndũ nĩ ndĩmwendete na ndĩmwĩraga niĩ nyendaga kũhang'ĩra marriage nginya ndigĩre marriage nĩ ciarũgama na no mũhaka marriage cirũgame. Niĩ nĩ andũ aingĩ mũno mananyandĩkĩra message makanjũria tata wa Ngogoyo nĩkĩĩ ingĩrĩa niĩ rĩ ona ingĩingĩra rĩ mũtĩ wakwa ũhoraga thĩiniĩ. Tata wa Ngogoyo nĩ atĩa ingĩka niĩ rĩ feelings ciakwa rĩ nĩ ta gũkua cirakua. Tata wa Ngogoyo nĩkĩĩ ingĩka tondũ niĩ rĩ nĩ ndaremirwo. Na ũhoro ũcio wa kũremwo rĩ nĩ ũ-challenge mĩciĩ mĩingĩ mũno na nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna ũgũmĩire mĩciĩ mĩingĩ mũno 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 mũno, ũkona mũthuri nĩ aremirwo nĩ gwĩka mũtumia wake. Na haha nĩ ngwenda mũnyite wega, nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo rĩngĩ arĩ mũrwaru, mũrimũ nĩ gĩtũmi kĩega gĩa kũremwo nĩ kũmwĩka, no ũkona mũndũ ũcio rĩngĩ ona no areringire ona arĩ mũrwaru, one kana nĩ ekũhota gwĩka atĩ, nĩ ekũhota gũteithĩrĩria mũciĩ wake. Niĩ nĩ harĩ andũ aingĩ mũno ndanateithĩrĩria, mũndũ akahũrĩra thimũ personally akanjĩra nĩ arenda ndĩmũteithĩrĩrie ũrĩa angĩhota gwĩka tondũ mũciĩ wake nĩ kũra ũrora, mũciĩ wake nĩ kũharagana ũraharagana nĩ tondũ ndahotaga gwĩka mũtumia wake. Koguo mũtumia ageciria atĩrĩrĩ, mũthuri athiaga kwĩhang'ĩra na nja, agoka e mũhũnu, agoka ahũnĩtio ndamũrano, koguo nĩkĩo atakoragwo na bata wa mũtumia. Mũthuri akahũrĩra thimũ akanjĩra atĩ niĩ tata wa Ngogo mũciĩ wakwa nĩ kũharana ũraharagana, ũngĩhota kũndeithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ tondũ niĩ nginya ona nja rĩ ndingĩhota gwĩka na ũkũndeithĩrĩria atĩa? Na nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ niĩ ndingĩtengũra andũ akwa arĩa ndeithagĩrĩria tondũ haha ndĩ haha nĩgetha hote kũrũgamia, niĩ ndirĩ haha nĩgetha njũke kwanĩkana, ndĩ haha nĩgetha njũke gũteithĩrĩria mĩciĩ. Niĩ nĩ andũ nĩ andũ aingĩ mũno nginya ndanagũrĩra indo ici kĩrĩa natural remedies mathiĩ marĩe kana ngamwĩra ngũra kĩna gũra kĩna, ona nĩ aingĩ mũno manandũma ngũrĩra kĩna ngũrĩra kĩna ngũrĩra kĩna thondekera ũndehere, na niĩ ndimonaga nĩ njĩkaga ũguo nĩgetha nyone kana mũndũ nĩ ekũhota gwĩka atĩa, nĩ ekũhota kũ improve nĩgetha mũciĩ wake ũrũgame, tondũ gĩkeno gitũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ ĩna kĩ, mĩciĩ ĩrũgamĩte na hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ ĩna gĩkeno. Na ndĩmwĩraga mũciĩ ũtarĩ na ndamũrano mũciĩ ũcio nginya ona gĩkeno ndũkoragwo. No akorio rĩngĩ oro ũguo ndĩrauga atĩ kwĩna mũrimũ na nĩ mũrimũ ũra understand ĩka mũthuri nĩ arwarire kana mũtumia nĩ arwarire, koguo hau rĩ ũcio nĩ ũndũ tũtangĩhota kũgirĩrĩria. Hangĩkinya nĩ hau rĩ, mũthuri nĩ ũkũ understand mũtumia kũmenye ndangĩhota, nawe mũtumia nĩ ũkũhota kũ understand mũthuri waku ũmenye ndangĩhota. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ma kwĩreherere na nĩ ndĩrarĩtie nginya ũhoro wa mĩrĩre haha. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmũteithĩrĩria ndĩmwĩre maita maingĩ nĩ ithuĩ twĩrehagĩra mathĩna mamwe ma gũtũma mũndũ akwĩre nĩ areka atĩa, nĩ araremwo nĩ gwĩkana. Ta rĩu harĩ mũirĩtu ũrĩka kũhũrĩra thimũ by the way, nĩ ndirikana ndarĩ ngari-inĩ akĩnjĩra tata wakwa niĩ ndĩrenda ũndeithie, niĩ ndĩronire video ciaku ĩ, ũngĩndeithia atĩa niĩ hikĩte ĩ, na nĩ njagĩte mwana ĩ, na kĩrĩa gĩtũmĩte njage mwana rĩ, atĩ nĩ masturbation, nĩ kũrĩ hĩndĩ ndekaga masturbation mũno, atĩ niĩ ndagucagia kaboco gakwa ndatũraga ngucagia kaboco, ndatũraga ngucagia kaboco, na nĩ mũirĩtu mũnini mũno, ngĩmũria wĩna mĩaka igana, anjĩrire ndĩna 22 years na nĩ ndĩrenda mwana, I seriously need a child. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkĩtie cukuru? Akĩnjĩra ĩĩ nĩ ndĩkĩtie ĩ, Na in fact anjĩrire nĩ hĩndĩ ararĩkĩria college, akĩnjĩra nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkĩrĩria, ngĩmũria ndũkĩambe ũkĩrĩkie cukuru, akĩnjĩra aca niĩ nĩ ndĩrenda mwana, ngwĩciria ũrĩa marĩ nake nĩ amũ-pressurize-aga kũgĩa mwana, rĩu anjũragia atĩrĩ kana masturbation no ĩgirie agĩe mwana. Ũcio nĩ ngũcokia kĩũria gĩake ndakinya harĩ atumia, na nĩ ngũmwĩra ũrĩa ndamũtarire, na nĩ ngũmwĩra kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria wona wahika ũkaga nginya mwana, maũndũ marĩa matũmaga wage nginya mwana. Rĩu hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda tũteithanie, na gũteithania kũrĩa tũgũteithania rĩ, ngwambĩrĩria na ũhoro wa mũtumia, wa atumia, itanakinyĩria ũhoro wa juice na smoothie ĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũnyua rĩ, nĩ ndĩrenda gũkinyia ũhoro wa kwarĩria ũhoro wa atumia. Atumia aingĩ nĩ makinyĩte handũ makaremwo nĩ kũhe athuri ao kame. Nĩ wamenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma atumia maremwo nĩ kũhe athuri? Nĩ wona ndawa ici atumia maranyua ndawa cia family planning? Nĩ njega tondũ andũ no marakĩbanga uzazi, no rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ ũgwati ta ndawa cia family planning. Niĩ ndirĩ haha kũhũra ndawa cia family planning, no nĩ ndĩrenda mũmenye ndawa cia family planning nĩ cikoragwo na ũgwati mũnene mũno. Niĩ nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire mũtumia wake anyuire ndawa cia family planning nginya nĩ makinyire handũ nĩ matiganire tondũ mũtumia wake ahehete akahana mbarabu. Mũtumia agathecwo cindano, njiguaga ĩthecanagwo ya mĩaka 5, ũgathecwo cindano, ũgakĩheha ũkahana fridge, mbarabu. Mũthuri akĩingĩra kũu rĩ, ararigwo nĩ kũ gũkũ aingĩra, kwanza aingagĩra aumĩte ihenya nĩ kũrigwo nĩ kũ gũkũ aingĩra. Ũndũ wa mbere family planning nĩ kũrĩ citũmaga mũtumia ahehe, ũkaheha biũ ũkahana tarĩ mbarabu. Mũthuri aingĩra akaigua kũu kũhehete gũtingĩkĩrĩka hakauma. Nĩ kũrĩ imwe citũmaga mũtumia ndangĩenda gwĩkwo ona ndangĩenda kuona mũthuri hakuhĩ nake, yani cikamwagithia hamu ya mũthuri na gwaikara ũguo. Nĩ ũrakĩ imagine we mũthuri rĩ, you are very active, you are sexually active, no mũtumia waku nĩ akinya handũ aremwo nĩ tondũ wa ndawa ici atumia maranyua cia kũbanga ũciari. Niĩ no nyende kwĩra atumia, ũtanamba kũnyua ndawa ici cia kũbanga ũciari, tamba ũcithuthurie wone side effects ciacio rĩ nĩ irĩkũ, tondũ side effects cia ndawa nyingĩ nĩ cikoragwo ciĩ hithe andũ matiĩragwo. Na tondũ ndũrera mũthuri waku ahũthĩre kondomu rĩ, na haha nĩho rĩu hokagĩra rĩrĩ, mũthuri no ahũthĩre rĩrĩ method ĩrĩa ĩtagwo withdrawal method, ũngĩkorwo ndũrenda kũgĩa ihu rĩ, handũ ha kũhũthĩra ndawa ici cia family planning rĩ, you can use withdrawal method. No ũngĩkorwo nĩ mũrĩkĩtie maciara we ndũrenda gũciara rĩngĩ rĩ, no ũhingwo ndũkagĩe ciana tondũ the moment wambĩrĩria kũhũthĩra ndawa ici cia family planning, ndawa ici nĩ cirarehe mathara maingĩ mũno. Ũkona mũtumia nĩ ahehire, nĩ aremirwo, aremwo nĩkĩ gũthiĩ na mbere, mũthuri ekwambĩrĩria kwĩhang'ĩra na nja. Tondũ nawe ndũngĩkĩenda kũingĩra handũ haiyũrĩte heho, ndũngĩenda kũingĩra handũ hahana tarĩ mbarabu ĩkuo, ndũngĩenda kũingĩra handũ hahehu, ũrenda kũingĩra handũ ũkũigua warmth kaũrugarĩ kau. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthuri aingĩra hau akora ũrĩa kũhana rĩ, mũthuri ambagĩrĩria kwĩhang'ĩra na nja, agathiĩ gũcaria na nja. Na we mũtumia nĩwe wethũkia na kĩ? Nĩwe wethũkia na ndawa cia family planning. Nĩ ngwenda gũteithia atumia, kamũira ũthiĩte kũhũthĩra ndawa cia family planning rĩ, ambai mũikare thĩ na mũthuri waku mũiguithanie. Thikũ ici ona athuri nĩ marerutĩra, handũ ha mũtumia kũhingwo rĩ, we mũthuri ũgathiĩ ũga sacrifice ũkauga nĩwe ũkũhingwo. Ũkahingwo. Na ũkauga rĩu gũkinyanagia na hau rĩ, ciana iria twĩnacio nĩ ciaigana. In fact ona athuri mahingĩte nĩ anga nĩguo wega tondũ wa rĩrĩ, ona rĩu ona ũngĩkĩũra na kũrĩa nja gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũgũ-threaten na kana hau akwĩre atĩ nĩ ũramũciarithirie hakuna. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũgũ-threaten. It's time mũthuri rĩ, mũikare thĩ na mũtumia waku mũiguithanie, to mũhaka mũtumia akue mũrigo wothe nawe mũthuri no ũmũkuithie mũrigo. Koguo ndawa cia bamĩrĩ ici atumia maranyua rĩ, nĩ ciratũma atumia mahehe, cigatũma atumia mage gũkorwo marĩ sexual active, makamena nginya ndamũrano, atĩ ona mũthuri wake handũ ha kũmũhĩmbĩria nĩ kũra amũragĩra na ti kwenda, ti kwenda gwake na ti kũmũmena, nĩ ndawa ici athire kwambĩrĩria kũnyua cia family planning. Na nĩgetha mũmenye ndawa ici citikoragwo cirĩ njega ũguo mũno rĩ, nĩ mũrĩ mwaigua mũtumia agĩte ihu ena ndawa cia bamĩrĩ? Nĩ aingĩ mũno magĩaga mahu mena ndawa cia bamĩrĩ. Ndĩragĩire nda na ndĩrarĩ na koiro, ndĩragĩire nda na nĩ ndĩranyuaga pills, ndĩragĩire nda na nĩ ndĩrathecetwo cindano. Mũndũ agĩaga nĩ tondũ wa kĩ? Because that shows ndawa ici citikoragwo cirĩ 100%, no cikoragwo citigĩtie handũ. Haya, nĩ kũrĩ ndawa ici airĩtu maranyua. Rĩu ũcio wanjĩrire nĩ aragucia Noe rĩ, nĩ kũrĩ ndawa ici airĩtu maranyua. Atĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũmenya cama wa sex ũtũraga na P2, ciĩtagwo Postinor 2 after pills. Atĩ we ũgathiĩ ũgekwo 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 ũgathiĩ ũkamĩgũra ũgoka ũkameria kamwe. Kau kangĩ ũkamageria within 72 hours ũkameria kau kangĩ ndũkagĩe ihu. Tũra ũnyuaga P2 no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgakinya handũ wende mwana, hutawahi pata mtoto. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta P2. Arĩa makwendagĩria matingĩkwĩra, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ genuine makwĩraga nyamũ ici ndũgakĩrie igĩrĩ mweri. Ndũgakĩrie kabagiti kamwe mweri, ũnyue tu once mweri, no nĩ kũrĩ mamenyaga nĩ kawaida gũtũra ũnyuaga ũgũtũra ũnyuaga, ũmũthĩ nĩ wanyua oke nĩ wathiĩ nĩ wakomwo nawe nĩ wanyua kangĩ, nĩ wathiĩ wakomwo nawe kiumia kĩu kĩngĩ nĩ wanyua na kamwe. Na reke ngwĩre aingĩ matingĩtĩkĩra gũkwĩra, onokorwo nĩ kũrĩ arĩa makwĩraga ndũkae kũnyua rĩ, aingĩ tondũ marĩ biacara-inĩ matingĩkwĩra, koguo we ũgũtũra wĩ customer ũthiaga hau ũkamũtwarĩra 200 agakũhe P2 ũgathiĩ ũkanyua. Reke ngwĩre, tũra ũnyuaga P2 nawe mwana nĩ mworano nake. Nĩ ngwaria mwenda kũnjikĩria mahiga mũnjikĩrie mahiga, ũmenye watũra ũnyuaga P2 mwana nĩ mworano nake. Now ũcio nĩ ndarĩkia, wa atumia nĩ ndarĩkia, wa tũirĩtu nĩ ndarĩkia. Rĩu tuoka haha nĩ juice ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua nĩgetha wongerere feelings, hau nĩ ndĩramenya mũkũhũra rũhĩ. Nĩ smoothie ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua nĩgetha wongerere feelings kana nĩgetha mayũ mongerereke. To mũhaka ũteng'ere ũthiĩ ũkagũre ndawa ici cigũragwo nduka-inĩ, onawe no wĩthondekere ndawa yaku ũnyuage, wĩnyuagĩre gatawa gaku mũciĩ, na kĩu nĩkĩo gĩkeno niĩ kĩrĩa ngoragwo nakĩo atĩ wĩgũrĩre gatawa gaku, yaani wĩthondekere ndawa yaku na ya kĩmerera we ũnyuage mũciĩ. Rĩu rekei ndĩmwĩre juice ĩrĩa mũngĩthondeka kana nĩkĩ mũngĩhũthĩra nĩgetha mũthondeke juice mũmĩnyuagĩre o mũciĩ na muone nĩ ĩkũ improve your sexual life. Kĩndũ kĩa mbere oya cucumber. Cucumber nĩ njega mũno, nĩ ĩthondekaga smoothie njega mũno. It enhances sexual ability ya mũndũrũme. Oya cucumber, oya kĩndũ gĩgwĩtwo ginger. Cucumber yaku mĩthambie wega, mĩtinangie wega, mĩkĩre blender-inĩ. Oya kĩndũ gĩgwĩtwo ginger. Woya kĩndũ gĩgwĩtwo ginger rĩ, mĩthambie wega tondũ nĩ ĩkoragwo na ndoro nyingĩ mũno, mĩthambie wega mĩthambie wega, wenda kũmĩũnũra mĩũnũre makoro, no ti necessary ũnũre no ũmĩthondeke ũguo, mĩthambie wega mĩtinangie, mĩkĩre blender-inĩ. Haya, kĩndũ gĩa kerĩ, oya gĩtũngũrũ. Nĩ wona gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ kũrĩ red onion na nĩ kũrĩ white onion. Oya tinangia wega, tinangia wega, tinangia wega, ciothe oya ĩkĩra blender-inĩ. Oya kĩndũ gĩgwĩtwo garlic. Garlic nĩ kitunguu saumu. Nĩ kũrĩ tofauti ya ginger na garlic. Oya garlic, tinangia wega, tinangia wega, mĩkĩre blender-inĩ. Blend wega, blend wega, blend wega. It can be a juice, it can be a smoothie. Smoothie ĩtagwo smoothie nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ya gwĩkĩrwo indo ta cucumber, ĩgekĩrwo indo ta mababaĩ, ĩgekĩrwo indo ta kĩ, ta karati nĩ juice. Smoothie ĩgekĩrwo indo ta spinach. By the way, nginya spinach, spinach is very good to enhance hinya ũcio. Spinach nĩ njega mũno. Oya spinach yaku mĩthambie wega, mĩkĩre harĩa, blend wega, blend wega, blend wega, blend wega. Warĩkia kũmĩ blend wega rĩ, oya gĩcungi sugar. Fiber ĩyo yothe rĩ, ũrĩa ũtekũhota kũnyua na fiber tondũ fiber ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũngĩkorwo no ũhote kũnyua fiber ĩyo handũ ha kũmĩte, fiber is something very important. Ĩyo tũteaga nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Ta rĩu niĩ ngĩthondeka smoothie niĩ nditeaga fiber, nyuaga ciothe as long as nĩndahota kũmĩthĩa wega biũ rĩ, kũmĩ blend wega biũ rĩ, nyuaga ciothe. No ũngĩkorwo ndũkũhota kũmĩnyua ũguo rĩ, cunga nyamũ yaku wega, mĩkĩre handũ. Nyamũ ĩyo menyera kũmĩnyuaga o mũthenya, ũkanyua rũcinĩ, ũkanyua hwaĩ-inĩ, ũkanyua rũcinĩ, ũkanyua hwaĩ-inĩ. Nyamũ ĩyo ũngĩmĩnyua ciumia igĩrĩ, ndakwĩra Kamau ambagĩrĩria kwĩhanda ona atahutĩtio. Ambagĩrĩria kwĩhanda, ũkona nĩ wambĩrĩria gũcokereria kĩ, ũkona nĩ wacokereria, nĩ wambĩrĩria gũcokereria hinya waku, ũkona nĩ wambĩrĩria gũcokereria feelings ciaku, ũkona nĩ wambĩrĩria kũ gain hinya waku wa gwĩkana kana wa ndamũrano. Ndauga ũhoro wa kĩ kitunguu saumu, ginger, cucumber, spinach Ũcoke ũtukanie na kitunguu, red onion kana white onion, icio ũ blend hamwe, ũnyue maĩ macio. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega ta kĩu ũguo. Ĩteithagĩrĩria mũndũrũme mũno ũhoro-inĩ wa kĩ? Nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũrũme mũno ũhoro-inĩ wa sex. Ĩyo ngwĩciria nĩ mwanyita. Kĩndũ kĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua, tondũ no ũkĩnyue na ũkorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩratũma mũtĩ waku ũremwo nĩ gũkĩra rĩ, rĩngĩ nĩ maguta maihũrĩte thĩinĩ wa mũtĩ waku. Ona mũtĩ nĩ ũ detox agwo, rekei ndĩmwĩre. Ũkũ detox mũtĩ waku na njĩra ĩrĩkũ? Nyua, chukua kitu inaitwa beetroot. Beetroot nĩ ndĩmwĩraga nĩ njega mũno tondũ ũndũ wa mbere nĩ ĩthiaga kuongerera thakame. Nyamũ ĩyo nĩ njega mũno na kuongerera thakame, na ũmenye mũtĩ ũrũgamaga nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa thakame. Thakame ĩyo ĩka pump ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũtĩ, mũtĩ ndũrĩ ihĩndĩ, ĩka pump ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũtĩ, mũtĩ ũkarũgama. Andũ aingĩ meciragia rĩngĩ mũtĩ nĩ ũrĩ ihĩndĩ, mũtĩ ndũrĩ ihĩndĩ. Na nĩkĩo monaga mũtĩ nĩ very dangerous gũthakathaka naguo ũguo tondũ mũtĩ ũcio ndũrĩ ihĩndĩ, mĩkiha ĩyo ona ũngĩthakathaka nayo rĩngĩ no ũmiune mĩkiha, ti ihĩndĩ tondũ mũtĩ ndũrĩ ihĩndĩ. Beetroot nĩ kĩndũ kĩega mũno gĩa gwĩka atĩ, gĩa kuongerera thakame ĩyo. Then you cleanse your mũtĩ, cleanse mũtĩ waku. Mũtĩ ũgũ cleanse na njĩra ĩrĩkũ? Mũtĩ rĩ, nĩkĩ kĩ detox aga? Nĩ kũrĩ kĩndũ ta aloe vera. Aloe vera nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Oya aloe vera, ta rĩu thikũ ici andũ nĩ maranyua juice ya kĩgwa mũno na nĩ wega. Juice ya kĩgwa ũngĩkorwo nĩ ũnyuaga juice ya kĩgwa rĩ, reke ĩkĩrwo aloe vera nyingĩ. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndendagia juice ya kĩgwa na ndarĩ na customer aingĩ mũno mũno mũno. Mũndũ onaga nĩ okaga akanjĩra niĩ ndĩrenda tu ũhe aloe vera theri. Aloe vera nĩ njega mũno ya gũthambia mĩkiha yaku. Ũkanyua aloe vera ĩkĩrĩtwo kĩgwa-inĩ na ginger, ciĩkagĩrwo aloe vera, ginger, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkĩra aloe vera, ginger, saumu na kĩ? Na rĩu na kĩgwa. Cigathondekanĩrio, ciga blend wo wega, icio ti cia kũ blend, icio nĩ ũgathĩanĩria hamwe na kĩrĩa na juice ya kĩgwa. Ũkoya kĩgwa, ũkabangĩra tũkĩrĩa twaku hau ũguo, ũkabangĩrĩra kĩndũ okorwo nĩ kĩruma gĩaku hau ũguo, okorwo nĩ ginger yaku ũguo, okorwo nĩ saumu yaku ũguo. Na ũngĩkorwo ndũkũhota ũguo rĩ, oya saumu yaku, oya ginger yaku, oya aloe vera yaku, mĩ blend. Wamĩ blend rĩ, tondũ kĩruma nĩ gĩkoragwo gĩ kĩrũrũ mũno, arĩa matoĩ aloe vera nĩyo ĩtaga kĩruma nĩ gĩkoragwo gĩ kĩrũrũ mũno rĩ, ũcunge wĩige kando. Then thĩa kĩgwa gĩaku, kĩgwa gĩaku rĩu gĩke atĩ, squeeze juice ĩyo ya kĩgwa ũkorwo wĩna macini. Wona wa squeeze rĩ, rĩu oya ĩno ũkũ blend ete ũtukanie ũnyue. Icio ndakwĩra ũngĩnyua thikũ igĩrĩ, ĩthiaga kũ detox. Ona nĩ andũ aingĩ mũno ũiguaga makiuga nĩ manyua na mambĩrĩria kũharwo. Ĩthiaga kũ detox. Na ya detox, ĩ detox aga kũndũ guothe, ĩka detox nginya mĩkiha yothe kũndũ yarũma. Koguo ũmenye mĩkiha ĩkĩ detox rĩ, ona ya mũtĩ waku na githĩ mĩkiha ya mũtĩ waku ndĩeka atĩa, ndĩatuĩka detoxed, nĩ ya detox wo. So that is another very important thing ya gwĩka. Kĩndũ kĩngĩ, ũmenyere kũrĩa kĩndũ gĩtagwo okra. Okra nako nĩ kega mũno. Okra nĩ ga treat aga maũndũ maingĩ mũno, na okra nĩ ĩteithagĩrĩria kũ enhance hinya wa mũndũrũme. Okra nĩ kĩ? Okra nĩ kanyamũ keho kagucũkaga ta kĩmira ũguo, na Sudanese nĩ mendete gũkarĩa mũno. Okra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega na kũ enhance hinya wa mũndũrũme. Koguo nĩ ndakwĩra maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona ũtegũteng'erera ndawa rĩ, ta geria maũndũ macio mũciĩ, home remedies ĩ, ũmĩthondeke ĩ, wone kana mũtũrĩre waku ndũgũcenjia, wone kana sexual life yaku ndĩgũcenjia. Nyua juice icio na wone maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ harĩ itarĩ nayo haha, ndinona time ya kũgũra nyamũ icio tondũ nĩ ingĩracigũrĩte na njũke na thondeke, na ndĩmuonie, no tondũ nĩ ndamũtarĩria rĩ, ĩyo ti kĩndũ ũngĩremwo nĩ gwĩthondekera mũciĩ no ũhote gũthondeka mũciĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, na mũtikariganĩrwo nĩ gũ share, kũ like na gũ subscribe channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona mweka ũguo rĩ, Ngai nĩ ekũmũrathima. Na ũkĩrorera video ciakwa rĩ, wĩrorage video ciakwa ciothe ũkarĩkĩrĩria, ndũkonage manuthu manuthu, wĩroragĩre ũkarĩkia tondũ ona niĩ ndĩroka haha nĩgetha ndĩmũteithĩrĩrie, koguo na inyuĩ rĩ ndeithĩrĩriai mwena ũcio nĩgetha tũhote gũteithania. Mũtikĩreke tũkinyie hau hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũgĩe na kahinda kega, na wona weka maũndũ macio wateithĩka rĩ, ndũka hesitate kũhũrĩra thimũ kana kũnjĩra. Na ũngĩkorwo harĩ handũ ũtekũnyita wega rĩ, hũrĩra thimũ nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mũgĩe na ũtukũ mwega. Shalom, shalom, shalom.